Nĩ gĩkundi kĩa aikaria gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua kĩrĩa rĩu kĩrũgamĩte mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩ kĩaiguithia aikaria gũkũ gũkanacagũra ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya gĩthurano-inĩ gĩa kiumia gĩũkĩte. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ aikaria gĩcigo gĩkĩ makĩria atumia kĩohete thabarĩ ya kilomita 3 kũrĩa mathiĩte makĩhunjagia Ocia Odinga, mũingĩ wa gũkũ ũgĩtĩkĩra kũmahe matũ mao. Odinga akagathĩrĩrio ta mũtongoria o ũrĩa tu ũrĩ na kĩoneki kĩa bũrũri ũkĩringithanio na ahũranĩri arĩa angĩ a gĩturwa gĩkĩ. Oho rĩtana nĩ rĩrutĩtwo kũrĩ arĩa magũthurwo makĩria thirikari-inĩ ya kaunti ĩno gũtigĩrĩra nĩ marĩha mathirĩ marĩa matarĩhirwo ene kandarathi arĩa marĩkirie kũheana motungata matiganĩte kũrĩ kaunti ĩno. Thiĩ nginya kũu kwĩ bengi ya thĩ na okorwo ti ũguo ithuĩ rĩrĩa wothe tũrutĩte okorwo nĩ kambũro ta ici ciothe nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũgũciruta tũrĩ arakaru. Matongoretio nĩ Hannah Ndugire ũrĩa ũkoretwo agĩteta kwa ihinda iraya wagi wa marĩhi kũrĩ ene kandarathi aya watigĩrĩire aingĩ ao manyamarĩtio nĩ ũkĩa, rĩu makiuga marĩhi maya mangĩkinyanĩrio no mahote kũmakũra mĩnyororo-inĩ ya thĩna na mathirĩ. Niwe ũtũheaga wĩra mũna ndĩ mũkũrũgo na itarĩ magego. Ona ngũrĩte ũguo atũheaga wĩra tũkaruta tũkahota gũthomithia ciana citũ. Ndirenda kũria atĩrĩrĩ tũthiaga gwĩcũcũ tũkerwo tũgũtirĩ mbeca. Rĩu twĩna mĩeri mĩingĩ na nĩtwaremirwo nĩ kũmĩtara. Nyũmba nĩtwahingĩirwo, ciana ndatwarire kwa mami witũ, ciana ci cukuru tondũ ciana cirĩ cukuru nĩciaingatirwo tondũ cũcũ wa mũrokera hĩndĩ ciothe arakũra ndarĩ arĩho. O mũthenya twathiĩ-rĩ nĩ atwĩraga oge ũndũ ũcio. Rĩu ũndũ ũcio-rĩ tũkarigwo atĩrĩrĩ cũcũ nĩ gũtũhenia aratũhenia kana nĩkĩ? Na nĩtwakenereire mũno tondũ nĩageretie kũinua wa mama na ndarĩ mũndũ ambaguaga. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.